Macani maria mathĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ mũthemba wĩtagwo CTC mathĩagwo na njĩra ya gũceracerwo, kũmimindwo, kũmithio na kũgayanio kũringana na ikĩro ciamo. No kumana na wĩingĩ wa macani maya mahinyie thoko-inĩ cia nja wa bũrũri, ithĩi itiganĩte cia macani gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩgarũrĩra ũrĩa ithĩaga macani kĩhinyio na gũthondeka macani marĩ magima, kuona kũrĩ na thoko nene mabũrũri-inĩ marĩa mahĩmbĩirie macani mũthemba ũyũ. Gĩthĩi gĩa Gĩtugĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gĩthĩi kĩa 7 bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũthĩi ũyũ wa macani, ũndũ ũrĩa ũtũgucĩrĩirie na tũgacera kuo kuona ũrĩa macani maya ma Orthodox ti mathondekagwo. Mũtambo mũgũkĩte kuona wa Orthodox nĩ ithuĩ factory ya 7 kwanjĩrĩria. Andũ arĩa manjĩrĩirie tene nĩ factory ĩtagwo Kangaita, na tuonete wega wayo nĩ tondũ factory iria irĩ so far nĩ irendia cai wega. Macani matuo kuma mũgũnda-inĩ mambaga gũthurwo, makagererio mũtambo-inĩ ũyũ na kũingĩrio macini-inĩ kũrĩa ũthĩi wambagĩrĩria. Matonya gĩthĩi-inĩ mambaga gũbĩrwo marĩ magima na macini ĩno kana na moko, na marutagwo haha marĩkia gwĩkũnja. Kuma haha magatwarwo macini-inĩ ĩngĩ ya kũhohia nĩguo manyitane na mekindĩre, na makiuma haha makoragwo mambĩrĩirie gũcenjia rangi mbere ya matwarĩtwo macini-inĩ ĩngĩ ya kũmithia. Marĩkia kũma magayanagio na macini ĩno kũringana na rangi na ũraihu wamo, na kuma hau makendio kũringana na ngirĩndi. Twarĩmenyeka ta arĩmi a Quality Orthodox nĩ tũkũhota kuona mbeca njega gũkĩra rĩrĩa ũramenyeka ta mũndũ ũra produce poor Quality Orthodox. Bei ikaraga ĩrĩ stable, ndĩikaraga ĩkĩgwa mũno ta CTC. Nĩkĩo tũrona no maka to diversify, ona kĩrĩa kĩratete thĩna nĩ capital ya kwambĩrĩria factory icio. Na nĩkĩo nginya thirikari ĩrambĩrĩria gũtwĩra nĩ ĩkũrora kana no ĩteithĩrĩrie factory ingĩ nyingĩ ciũke thĩinĩ wa Orthodox manufacture. Ũthaka wa macani marĩa mathĩĩtwo mategũtinangio mahuti nĩ atĩ mekĩrwo maĩ-inĩ mahiũ, makũnjũkaga na gũtambũrũkia ihuti rĩamo cai-inĩ na oho kũruta rangi mũcamu. Gũkũ Kenya andũ nĩ marageria, tondũ ndona ona andũ nĩ maranyua purple tea, andũ nĩ maranyua green tea. Rĩu kĩrĩa tũrageria nĩ tũnyue na tũthondeke green tea na purple tea itũ. Mabũrũri ma Russia, China, Pakistan, Canada na mangĩ ma Arabu nĩ makumĩtie macani maya na makĩria marĩa marĩ na rangi mũirũ. Nĩguo tũrera factories no nginya tũthondeke Quality Orthodox, tondũ Quality Orthodox nĩ gũtũteithia kuona thogora mwega. Ona gũtuĩka thogora wa gũthondeka macani maya ũrĩ igũrũ ũkĩringithanio na wa macani marĩa mathondekagwo kĩhinyio, thogora wa nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũtũmĩte ene ithĩi maũhĩmbĩrie. Especially andũ arĩa maratua cai wega nĩ ũkoragwo ũrĩ na bei njega, tondũ so far ndũkoretwo ũgĩkĩria $3.50, ũkoragwo ũrĩ $3.50 na kũu mbere. Mwaka ũcio ũrathirire thĩinĩ wa thĩ tũrarĩ na macani maingĩ mũno ma CTC, na macani makĩria ma milioni 200 matirarĩ na nyui. Kũrarĩ na ũruti wa mũingĩ mũno, more than 200 million, na rĩu nĩkĩo tũronire no mũhaka twĩkĩrĩre mũkaco ũhoro wa gũthĩa macani mangĩ nĩgetha tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo diversification. Rĩu thoko ya Orthodox ni around more than 20% ya thoko ya cai globally. Ũthĩi wa macani ma Orthodox gũkũ bũrũri-inĩ ũratanywo kũrehe umithio mũnene, kuona rĩu ithĩi iria iramathondeka nĩ irĩhotaga kũiganania thoko kũhĩtũkĩra wendia wamo rĩrĩa thoko ya macani marĩa mahinyĩte yacoka thĩ. Rĩrĩ no ikinya rũhonge rũrũ rwa KTDA rwambĩrĩirie gũkinyũkia rĩrĩa rĩrehokwo atĩ nĩ rĩkwambĩrĩria gũcokeria mũrĩmi wa majani guoko na njĩra ĩgwete, o rĩrĩ bonathi ya majani gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩcokete thĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩthĩi-inĩ gĩa Gĩtugĩ, Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.